Makiria ma mweri umwe kuma kuregerio kwa mawatho ma COVID-19 guku bururi-ini kurumirira gukiruka kwa ugwatania wa murimu uyu, namba ya arwaru aya niyambiriirie kwongerereka. Bururi ukihingurwo urandikithia gikiro gia thi wa gicunji gia 6 kwa ihinda ria ciumia 2 kirumanirio, na thutha ucio ukiambiriria kwandikithia gikiro kia 1/100 kia ugwatania. Indi kwa ihinda riri gikiro kia murimu uyu ni kiambiriirie kwambatira undu umwe na namba ya arwaru aria marekinya mathibitari-ini. Kuringana na ndumiriri iria rekereirio ni thibitari ya Nairobi Hospital yugite arwaru a murimu wa COVID-19 ni mambiriirie kwongerereka thibitari-ini ino, aria mathecetwo njanjo ya COVID-19 undu umwe na aria mathecetwo njanjo cieri, makiria mathecetwo njanjo makiria ma mieri 6 mihituku. Maumirira ma kana arwaru aria mekinyitie thibitari-ini uyu mari na muthemba mweru wa murimu wa COVID-19 wa Omicron matanyitwo kurekererio kiumia-ini giukite. Akenya makirio kwimenyerera makiria mahinda-ini maya ma mambura na meyumirie guthecwo njanjo. Gukinyaniria na riu arwaru 201 nio mararigitirwo mathibitari-ini ngurani guku bururi-ini, arwaru 861 makirigitirwo micii-ini, arwaru 2 mari ICU, angi 49 makiheo riera, guku arwaru 48 mari wadi-ini. Ngiribotera Kameme TV, Retoroko ni Wanjiru wa Foro.